Onjoria thoko-inĩ ya Rwai matigĩtwo na kĩagago gĩa kũrĩa mekurora thutha wao kwamũrithio kuma kũrĩa mendagĩria thutha wa kwamũkĩra notithi mathame nĩguo gwĩtĩkĩria waramia wa barabara. Nĩ mũrona avocado ĩrĩa thũkĩte rĩrĩ ũrĩa rĩhana ũguo. Nĩ mũrona rĩrĩ niĩ ndigĩtwo kũrĩa ngũmatwara nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũrambĩrĩria gũthigithwo gĩthigitho gĩa thoko ĩno tũtiramenya nĩ atĩa. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ tũgũikara ũũ thoko ĩno. Ohoe Karaũri mũndũ gwĩtwo Karisi ona Sakaja mũtwethere handũ andũ aya makũrutĩra wĩra na ithuĩ handũ tũngĩrutĩra wĩra nĩgetha tuhote gũthiĩ na mbere. Igana na munini wa Commissioner Wanjiru George Kamwero, onjoria 1,400 makoretwo makiruta wĩra mũkĩra-inĩ wa barabara thengia wa gũkorwo makĩirwo thoko mita 500 kuma harĩa makoretwo makĩenderia. I also expect mũndũ wothe ũrenda gwĩka shopping na gwĩka biashara yake, you will only be driving 500 meters akapark gari yake akagũra his wares or her wares na akainũka. No onjoria ya maugĩte harĩa thoko ĩyo ĩrĩ nĩ haraihu na ti agũri aingĩ metĩkagĩra kũingĩra thoko ĩyo thĩiniĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao mendagĩrie mũkĩra-inĩ wa barabara ĩyo. Tirarega bara ya ramio no ĩkorwo nĩ gacigo karĩa kanini maramba kwaramia rĩ tũrahoya makĩara mangi na ihenya tũgĩcokia thoko kũrĩa tũgĩkuagĩraga kũrĩa tuonagĩra mũtu tondũ rĩu andũ aingĩ nĩ arĩa matarĩ na mawĩra tau kwanja kũngĩhĩtia kure hanini. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.